Nĩndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani Ogosho, nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie tũgĩkĩranaga hinya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, na tũrathiĩ na mbere kũrora imenyithania iria Ngai atũhete cia kuonithania atĩ nĩ aratũcokereria kana nĩ aratũrĩhĩria mwaka ũyũ wa 2025. Maita maingĩ Ngai nĩ aheanaga imenyithia agakwĩra ona wona ũndũ mũna ũkamenya ũndũ ũcio nĩ ũrekĩka, wona ũndũ mũna wahanĩka ũkamenya nĩ nguhĩrĩirie, ũkamenya kĩrĩgĩro gĩaku kĩ hakuhĩ na maũndũ ta macio. Ngai nĩ aheanaga imenyithia, na nĩkĩo tũrarora tũkĩũria atĩ nĩ imenyithia irĩkũ Ngai atũhete thĩinĩ wa thabarĩ itũ kana thĩinĩ wa gũtwarana nake, na nĩgetha tũmenye atĩ ũndũ ũrĩa atwĩrĩire nĩ areka. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũronire mũthenya wa ira atĩ nĩ ũkũheo ũtugi wa gwĩka ũndũ ũtangĩrahotire gwĩka. Rĩrĩa wona ũndũ ũrastragaga gwĩka kau kabere, rĩu ndũrĩ na struggle ya gwĩka, hena grace Ngai release thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ya gwĩka ũndũ ũcio. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkuonithia hena ũrĩa Ngai aragũtongoria, kana kwĩna kũndũ Ngai aragũtongoria, hena ũndũ ũrakuonithia atĩ hena ũndũ mwerũ Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũguo recovery yaku nĩ kũhanĩka. Ririkana tũraugire thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 2:13 maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, gathome ciugo icio. Afilipi 2:13 maandĩko maigaga nĩgũkorwo nĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu agatũma mwende gwĩkaga maũndũ make kũringana na wendi wake mwega. Nĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu, nĩguo maandĩko maratwĩra. Ũguo Ngai wĩra araruta wĩra atĩa? Na gũtũma tũgĩe na merirĩria, gũtũma tũgĩe na wendi wa gwĩka ũndũ mũna, no tũkwenda agatũma twĩke ũndũ ũcio. Nĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe wendi wa gwĩka ũndũ mũna, na tũgwĩka mwende gwĩkaga maũndũ mega ma kũringana na wendi wake ũrĩa mwega. Ũguo Ngai nĩ arutaga desire thĩinĩ witũ cia gwĩka maũndũ mana, ũgakora wĩna grace ya gwĩka ũndũ ũtangĩrahotire gwĩka. Tondũ ũtangĩrahotire gwĩka, rĩmwe Ngai nĩ akũheaga grace ya gwĩka ũndũ mwerũ, no rĩu nĩ ũtũrarora mũthenya wa ũmũthĩ ũkarealize atĩrĩrĩ, nĩ wagĩa na desire ya gwĩka ũndũ ũtarĩ weciria no wĩke. We ndũrĩ weciria no wende gũtuma, no all of a sudden ndũramenya kĩndũ kĩauma kũ, na rĩu wĩna desire nene mũno ya gũtuma, ũrarigwo mwathani kaĩ gwathiĩ atĩa. Ngai nĩ arekererie desire thĩinĩ waku ya gwĩka ũndũ ũtangĩrahotire gwĩka. Na rĩu my brother na my sister, rĩrĩa wona ũndũ ũcio wekĩka, nĩ wega ũkamenya atĩ Ngai nĩ arandongoria na njĩra ĩno. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai arenda njĩke atĩa, ĩrĩa arenda nũmĩrĩre. No kũririkane rũgano rwa kamwana getagwo Daudi. Daudi endo akikarikana kau arĩ mũrĩithi wa ng'ondu, na wĩra wake warĩ wa kũrĩithia, onokorwo rĩmwe nĩ agĩtũmagwo nĩ ithe haha na harĩa. Ta rĩu mũthenya ũmwe atũmirwo athiĩ mbara-inĩ agatwarĩre brother ciake gĩa kũrĩa, no akinya kũu rĩ, akĩrealize nĩ agĩa na desire thĩinĩ wake atarĩ agĩa nayo, na to desire ya kwĩrorera, rĩu nĩ agĩa na desire ya kũparticipate. Maandĩko matũraga ibuku rĩa Samueli wa mbere 17 kuma mũraini wa 26 atĩ rĩu nĩ Daudi ũraria. Daudi akĩũria andũ arĩa marũngiĩ hakuhĩ nake atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũkũraga Mũfilisti ũyũ no ehererie Israeli thoni ici gwĩkwo atĩa? Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũru nake nũ? Atĩ nĩguo ogite ita cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nĩ agĩa na burden, nĩ agĩa na calling atararĩ nayo. All of a sudden from nowhere, wedari arua, ririkana na Saũlũ akĩmwĩra amwe atĩrĩrĩ, we wĩ kamwana kanini ndũrĩ warũa. No all of a sudden rĩ, kamwana gaka gatarĩ karũa rĩ, nĩkagĩa na burden gatararĩ nayo. Nũũ gũthiaga, we ndũrĩ weciria no wĩke ũndũ mũna, no all of a sudden Ngai nĩ ambĩrĩria gũkũdirect na njĩra ĩyo. My brother nyendete mũno na tũhoyaga nake, na my brother ũcio he biacara tũraga arutaga, na biacara ĩgakorwo ĩgĩ-struggle, then all of a sudden nĩ arambĩrĩria kũnjĩra rĩu andũ marahũrĩra, maranjũrio, na ti mũndũ ũmwe kana erĩ, andũ several nĩ maramũrĩra makamũrio na makamũhe biacara ĩtarĩ thĩinĩ wa raini yake. Rĩu ndĩramwĩra nĩ wega ũkorwo ũkĩ-interpret sign wega, tondũ tokorwo Ngai aragũtongoria mwena ũcio, Ngai nĩ ari-directaga ciana ciake. My brother na my sister, tokorwo tũraga wĩnyitĩrĩire handũ hana na hena njĩra Ngai arakũri-direct.
sign imwe ya kuonania ati Ngai ni arakũrestore na Ngai ni arakũrĩhĩria iwe na recovery nĩ rahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ni wega ku identify ni burden irĩkũ njerũ wagĩa ũtararĩ nacio. Tokorwo tũraga wandĩkĩtwo then all of a sudden wagĩa na burden ya kwĩkĩra maũndũ maku na ndũreka ũguo tondũ wĩna guoya atĩ wahota kũbutwo. Ũreka ũguo thĩinĩ wa wĩtĩkio, wĩra waku actually nĩ mwega mũno, then nĩ wega u explore idea ĩyo. Rĩrĩa wakora ngũria thorarũma andũ a Ngai nawe ndũrĩ warũa mbara na ndũigua thĩinĩ waku nĩ wagĩa na burden ya kũrũa na ngũria thũ ĩno, nĩ wega wĩke atĩa? Nĩ wega you rise to the occasion. Nĩ wega wĩke ũndũ ũcio. Ngai aragwĩkĩra burden ĩyo wĩke, tondũ nĩ njĩra ya kuonagia atĩrĩrĩ kwĩna njĩra Ngai areka atĩa, aragũtongoria. Ngai ndagĩkũrathime na gwĩka wega. Reke tũhoe. Nĩtwacokia ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ maita maingĩ nĩ tũtongoragia thĩinĩ wa njĩra tũtarĩ tweciria no tũgere. Nĩ ũtũheaga burden nĩ ũndũ mwerũ thĩinĩ witũ. Teithia my brother na my sister maitwarana nawe mwaka ũyũ, ũrenda kũmarĩhĩria ona kũmacokeria, ma identify burden njerũ, ma identify urges thĩinĩ wao, ona maũndũ merũ mangĩenda gwĩka matarĩ mecirie no meke, na nĩgetha tuĩke wa kũmatongoria, nĩgetha marĩhĩrie maũndũ marĩa Mwathani mwega mana morĩra hau kabere. Matigũtũra marĩ arĩithia mbũri Mwathani thengiũ tondũ ũthamaki ũrĩ mbere wao, na nĩ ũkũmateithia nĩgetha ma identify maũndũ marĩa ũrenda makorwo magĩka. Nĩtwagũteana nĩtwagũcokeria ngatho mũrĩithi witũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na nĩndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Comment ciaku na message ciaku nĩ cinjakaga mũno. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message na gatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mwerũ Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũkĩ identify. Ngai agwĩkaga na akũrathime. Asante sana. Thank you mũno.